Hamuna viongozi hapa? Hamuna viongozi hapa? Tukorage tunyoni na tutikuria. Niturenda kuria kwenye wathuku na veithi wa Gitau kana moraga Gachagua nimekuria. Habari zenu nyote? Leo yani ya kwanza majina yangu ni Edward Ruiru Maina. Nataka kuongea kwa lugha mbili. Lugha ya kwanza nitatumia Kiswahili. Niseme hivi. Tumekutana hapa siku ya leo juu sisi ni wana Kenya na sisi ni walipa kodi na sisi ni wapigaji kura. Tukiwa mahali tumesimama siku ya leo, tunauliza heshima yetu kutoka kwa bunge. Sababu kutoka hapa kwenda mpaka Karau kupeleka maoni yetu ni shilingi 1,500 kwenda na kurudi. Kwa hivyo hata mwenye kutangaza tukutane Karau Nyandarua mzima amekosea wapigaji kura heshima. Sababu kila ward iko na mwakilishi na wale wanaokuwa wakilishaji wa ward. Na kila ward iko na viongozi. Kuna ugumu gani kama leo tumekusanyika mahali hapa tutoe maoni yetu? Ya pili, clerk wa National Assembly siku ya leo ameweka hiyo ratiba yote kwa magazeti na vile watu wata download hizo forms. Wewe mwenyewe useme umesema yes Gachagua aende ama umesema ra. Sasa nikiangalia hapa ni wangapi wanajua kuna fomu zinatolewa? Hakuna. Kwa hivyo hakuna justice tunaenda kuona hapo mbele. Kwa hivyo tunataka kusema siku ya leo hatuoni haraka ni ya kuenda wapi. Hii maoni ikusanywe kuanzia ward, constituency, imalizikie county. Na hapo kila mwananchi atakuwa na haki. Kila mwananchi atakuwa amepata haki yake. Ya pili, sisi vile tumekusanyika hapa siku ya leo tuna uchungu mwingi sana. Sababu tulisikia wajumbe wetu wakisema sisi ndio tuliwapea nguvu na kusema baina yetu. Mimi nikiwa nimesimama hapa nataka kuaddress area MP. Nimwambia hivi ama tumwambia hivi, hakuna siku tulituma yeye Kirinyaga ama iko siku tulituma yeye Kirinyaga? Hakuna siku tulituma makaja katuliza mnatakaje na deputy president. Hatuwezi kugoja hata ile siku maoni itatangazwa. Kwa nini yeye hatembei hapa atuulize tunataka nini? Kama tunataka deputy president yaende tutamwambia. Lakini sio aende huku na huku akisema ati ni sisi. Sisi hatuko hapo. Ya tatu, nataka niwaulize nyinyi. Hamuna viongozi hapa? Hamuna viongozi hapa? Hamuna viongozi hapa? Huyu Abazi amesimama hapa. Hawezi kuwa MP. Ama huwezi? Ni nini huna? Ni nini huna? Ai, watu wanatuletea nini? Mimi nikisimama hapa nataka kusema hivi. Kuna mtu mmoja mimi naona na area hii kaunti ya Nyandarua mzima, ule mtu anajua ni nini anafanya kwa hii kaunti. Kuna mmoja nimetambua anaitwa Keiro Gashomba.
Amechaguliwa sasa, hii ni mwaka ya 30. Ni nini anapea watu ya Jabini? Ni nini anafanyia watu wa Jabini? Wanamchukua na mrudisha, anachukua na mrudisha. Sasa naye atoke jikoni, aingie kwa hiyo nyumba kubwa. Ni nini anafanya huku? Kwenya hii ni raundi yake ya pili. Alikuja hapa akalia, nyinyi mkampea kura na Jubilee, mkanyima Abbas. Si ndio namna hiyo? Si mlinyima Abbas kura? Mkapea nani? Kwenya. Wacheni nimwambie, kuna msemo unasemwa na Kikuyu ati nyasi ya hapa nje haikuliki. Kwenya alinyimwa kura huko, tukaja tukamjasia hapa. Si mnajua hivyo? Hiyo ingine nataka kusema hivi. Tuko na alternative. Kuna madam anaitwa Faith Getau. Si mnamjua? Shida kwetu. Hiyo ndio shida ya hapa Nyandarua. Shida kwetu. Na ni lazima tumung'oe. Si ndio namna hiyo? Shida ya Nyandarua ni nani? Shida ya Nyandarua ni nani? Shida ya Nyandarua ni nani? Sisi tunataka kusema hivi. Tunataka kusema hivi. Tuna wajumbe watatu hapa. Wale tunataka washikiriane na hawa wengine wako nje ili tupate njia. Mmoja ni Kiaraho. Si mnamjua? Si mnamjua? Kiaraho akija hapa atakunywa kahawa. Kabisa. Mwingine ni nani? Ajiko Mohea. Ni Wajiko Mohea. Si ndio? Si mumeona mama na ni dume? Hiyo mama yako sawa. Huyo mwingine ni nani? Kava? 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 Rastere nataka kutuma hii ujumbe kwa Nyandarua County Assembly. Kwa Nyandarua County Assembly. Tunataka wajumbe wetu wale wako county. Pande hii ya South Kinangop. Pande hii ya ni Kinangop constituency. Nao wafanye press tuwasikie. Wakipipiri wafanye hivyo. Joroko Karao wafanye hivyo. Hata Daragwa tujue nao wanasema nini, sababu hawa ndio tunakaa na hawa. Ama namna gani? Ndio. Hiyo ingine ya mwisho niseme hivi. Na hapa munisikie sawa sawa. Nataka munisikie. Nataka hapa munisikie sawa sawa. Nataka hapa munisikie sawa sawa. Kuna mtu mmoja alienda akaambia watu, shugeni msipewe sumu, na sisi tunapanua mdomo kama nini? Kama mtoto ya nini? Ya ndege, si ndio? Sisi ni kuwekwa tu. Wacha nimwambia hivi. Katika chama cha UDA, ile mimi mwenyewe nilichagua na nikatembea hapa nikitafuta kura. Hiyo chama ya UDA, wale wajumbe wanaenda kufukuza Rigathi Gachagua ni wajumbe 114 kati ya 291 MPs. Wa UDA ni wangapi? 114. Kwa hivyo wewe ulikuwa chama cha ODM, hukupea Gachagua kura. Kwani unaweza ingia nyumba ya mtu ufukuze bibi na hukuoa? ODM haikuchagua Gachagua. Ina impeach nani na haikumchagua? Kwa hivyo wale wana impeach Gachagua ni watu wa UDA. Watu wa UDA. Na sasa tunataka kuambia hawa hivi. Sana sana wale wametoka hapa. Watu goja tuko na wao hapo mbele. Kutoka hapo sasa niongee Kikuyu kidogo, si ndio?
Gwenda kuga ni andu a Ndirũirũ wa Maina twacemania muthenya wa umuthi turakarite muno ni undu wa maundu maria mekitwo na twerekera kawa bunge kana tuguthie magoti-ini ni turenda haki itu ya public participation. Mawoni ma raia moyo uria magiriire na matige kuhurwo cenga githa tiguo nigetha mundu othe auge uria areciria na meciria make. Tujoke tumwire ti andu othe maguraga ngatheti ina goro muno na ti andu othe moyo uria download ndagwo fomu icio aroiga na fomu imwe ko download na ciringi 20. Mureciria ni mbia cigana iria andu ihũthĩke ona thimu nĩ gũkĩrĩcia wĩra ũcio. Ũguo tũtikae kwĩrwo atĩ kwĩ public participation ĩkĩtwo thĩinĩ wa Nyandarua na Kenya ng'ima, na hiyo ni appeal tutafanya hata kwa bunge. Ũcio ũngĩ ndauga na Gĩkũyũ ndoiga atĩrĩrĩ, thũ itũ ya Nyandarua no, thũ itũ ya Nyandarua no, thũ itũ ya Nyandarua no, thũ itũ ya Kinangobu no, thũ itũ ya Kinangobu no. Aretwo mami mũru niĩ ngwenda kuga atĩrĩ ndũgamĩte haha twĩna njamba ithatũ. Mũtumia wĩtagwo atĩa? Atĩetagwo atĩa? Atĩetagwo atĩa? Ũcio ũngĩ atĩ ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Mũjumbe ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Kĩaraho. Atĩetagwo atĩa? Kĩaraho. Ũcio ũngĩ nĩ seneta Kava. Acio nĩo marathikĩrĩria ground. Acio nĩo marathikĩrĩria kĩ? Ground. Ũcio ũngĩ MP nĩ Abbas nĩguo ndĩrerwo. Ũcio ũngĩ nĩ ũguo. Ũcio ũngĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Gacomba rĩ, Kĩirũ wa Gacomba rĩ, mĩaka 30 MCA rĩ, nĩkĩ aheaga andũ ake? Ithati maendeleo magathi makĩmũcokagia kaĩ rĩu ũmũthĩ ona ithuĩ tũtangiuga nĩ tũkwenda maendeleo macio mokoke na gũkũ. Onake nĩ aume riko oke agwĩre nyũmba nene kana tiguo? Yani ndauma riko tũthikĩrĩrie thauti na tũtinakĩingĩrĩria aya angĩ marenda gĩtĩ ta Abbas. Ndona Abbas nĩ enda gĩtĩ kĩa MP na no tũkũhotha nĩguo na tuge nĩwe kana tiguo. No rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, maendeleo macio mekagwo nĩ Kĩirũ wa Gacomba rĩ, mũndũ agathurwo mĩaka 30 rĩ, ona ithuĩ nĩ tũmone. Nĩ ũguo haha he fomu haha na nĩ tũgũcihũria. Mũndũ nĩ ekũihũria fomu iria ikũigana mũthenya wa Friday. Atĩ mũthenya wa kĩ? Abbas kana tũgagwĩkĩrĩra ngari maguta. Fomu citũ igathiĩ no register cina signature cigana. Nĩ mũraigua? Igatwarwo Karawĩyo tũgĩka petition no nginya tũgakona fomu citũ ikinyĩte kũ. No mũthĩ ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Faith wa Gĩtaũ na Kwenya Thuku tweteire matũrehere fomu gũkũ tondũ nĩo mena mũcara na nĩo manetwo mbia cia public participation. Githa tiguo? Ĩni akĩrĩo manetwo ithuĩ tũtingĩrutĩra fomu ici ta ici nĩ ithuĩ twaruta na nĩo mena mbia cia bũrũri na nĩ manetwo mbia kũu gũgathio horo. Andũ Nyandarua ng'ima no iganĩre horo ya andũ 30? Ai ona kĩraka kĩrĩ gũtũruma kana itiguo nginyagia na hau tũrũgamĩte haha nja na niĩ nĩ ndarĩkia ngĩnengera mũtongoria ũcio ũngĩ. No ndauga atĩrĩrĩ, twĩna andũ alternative agwĩkĩra itĩ-inĩ icio marenda. Wanjikũ wa Mũhũhũ arũgamĩte na kĩ? Arũgamĩte na Jubilee. Tũkĩmwĩra ikare thĩ kaĩ Kwenya tũhete kĩ? Nĩ kũrĩ? Mũtigecirie rĩngĩ. Andũ aitũ a Nyandarua mũrĩaga rĩngĩ. Rĩu naniĩ njĩtagwo Mũkaramani ndarũgama haha nĩ tondũ wa machungu na marakara o ta marĩa manyitĩte bũrũri witũ, na nĩ tũreciria o ũrĩa Mwathani Jesũ ambirwo noguo mũthuri ũyũ aroretio Gologotha nĩgetha ambwo nĩ Kwenya wa Thuku
nĩ mami ũcio mwĩtaga mwega to niĩ ndingĩmwĩta na gĩkũyũ gitũ andũ aitũ mwathani ambwo andũ arĩa mamwambire marutĩte nĩmĩ nĩgetha magayane nguo ciake ithuĩ twaihĩrĩ twaumaga gwitũ tũgathi kũnene tũkorage tũnyoni na tũtikũrĩa nĩ tũrenda kũria kwenya wa thuku na Faith wa Gĩtaũ kana moraga Gachagua nĩ mekũrĩa marenda mamũnine mamwĩke atĩa nĩkĩ magatũgaĩra nĩkĩ matũrĩtie tũkamera na tuge atĩrĩrĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ ithuĩ targeted thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tondũ andũ arĩa marĩ mbunge andũ arĩa marĩ Agĩkũyũ nĩo maramba ũmwe wao twakũhoera we kwenya wa thuku ta andũ a Nyandarũa oige mũkwa ũcio wa gũita Gachagua harĩa we Faith wa Gĩtaũ waita Gachagua waita andũ a Nyandarũa iga mũkwa ũcio hau tondũ hatirĩ ũndũ ũratũguna tũcoke tũrie rũrĩrĩ rwitũ ithuothe tumĩre Kenya yothe tumĩre tondũ nĩ ithuĩ tũraninwo tũhoe mũtongoria wa bũrũri twamũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya Gachagua nĩwe wonire mwega hatirĩ bata wa kũmũthũkĩria mũtũrĩre wake tondũ kabata angĩagĩthurĩtwo vice president tondũ gũthurwo vice president kwa mũnina biũ atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩrũgama no tuurie mũthamaki wa bũrũri tunauliza kiongozi wa nchi kwa heshima sana aokoe huyu aliyemchagua yeye mwenyewe kama hakumchagua ili amumalize baadaye, lakini kama ulimchagua ndio umumalize baadaye, Mungu wa mbinguni anakuona. Pahali ulisimama kanisa, Mungu wa mbinguni anakuona. Kimani wa Ichung'wa urenda tuninwo, uraugire ati nĩgũgakorwo anga nuthu mũringoti anga kĩ korenda Gĩkũyũ kĩigana atĩa gĩkue. Nĩkĩ Kimani wa Ichung'wa wekirwo nĩ rũrĩrĩ rwanyu? Kimani wa Ichung'wa tũcoke magomano-inĩ ma njĩra tũtige kũraga mũrũ wa nyũkwa. Njĩtagwo Mheshimiwa Abbas, na niĩ ndĩna maũndũ merĩ tũrenda kuga. Njĩtagwo Mheshimiwa Abbas, na niĩ ndĩna maũndũ merĩ tũrenda kuga. Wa mbere, public participation nĩyo tũrerwo nĩ mbunge tũthi tũgekĩre karaũ. Niĩ no ndegane nayo tondũ nĩ ya mũnyinyi wa president wa bũrũri wa Kenya. Na mũnyinyi wa president wa bũrũri wa Kenya twatuire kũmũthura kuma polling station. Kana tiguo? Koguo public participation nĩ irekwo. Twanjĩrĩria haha Gĩthĩnji primary school, haha Kanatharĩ, tuthiĩte ũguo nĩguo cioyo o ũrĩa kura ciataragwo rĩ. Ona public participation yekwo atĩa? Ũguo. No gũtirĩ handũ twathire gwĩka public participation, twathire gwĩkĩra karaũ. Kana gũthurĩra andũ acio gũtirĩ handũ twathire kũmathurĩra karaũ. Koguo ũkora ũcio wothe wĩna mũtongoria wa bũrũri na mbunge rĩ, ũcio wothe nĩ ũko? Wa kerĩ, ndĩroria mũnene wa bũrũri atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũici wa ngũkũ na kanjaka. Gũtirĩ mũici wa ngũkũ na kĩ? Mũici wa ngũkũ ndangĩtuĩrwo kĩnyonga, nake mũici wa ngari kanjaka arekererio athiĩ. Koguo tondũ Gachagua no mũici rĩ, kĩmũici kĩrĩa kĩnene kĩratigwo gĩake. Koguo okorwo nĩ marathiĩ mathi marĩa igana. Ithuĩ tũrĩ anogu nĩ ũhoro wa andũ acio. Wa gatatũ, ndĩrenda kwĩra mbunge aitũ maregwatia atĩ marathiĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa maendeleo.
ndacuthiriria na njira iria njega ri miaka ino iri mathanite ri ni maendeleo marĩkũ inyuĩ muonete no gukomba guku tuthiaga maguru andu gutire kindu monaga ciana itirathoma maundu mothe ni mekire atia koguo inyuĩ ambunge aya muroiga ati mwathie thirikari-inĩ ni undu wa maendeleo ri rekai tukue ni thina miaka ĩyo ĩtigarĩte 3 no tukorwo twina tha na tukorwo turi ithuothe Gikuyu koguo mume na kuu muraikara ni twe muikarite na kuu ni undu wa nda cianyu na itikĩ no horo murohe nda mugicunga na kiu muraheo kiromuita na mwathie kiromuita githicoke thikiregere nda na mwathie kiorokere megugika atia ni mutwikite uru muno ta ruriri ni mutwikite uru muno ta ruriri ugicuthiriria nduriri iria ingi ciothe Kenya nduriri iria cina urimu to no tugire ucio ni urimu na wana ora muingi muno ni ruriri rwa Gikuyu mutongoria ni mwanake we ha Gikuyu cioretwo Kimani Manongo gwiciria ageire mbi yake ona tari gukoma kwa Ruto agiciria andu othe nikuo mekaga atia ithuĩ twĩ Gikuyu ithuĩ tuonete maundu maingi muno turũĩrĩire wĩyathi maithe maitũ na ithuĩ tugoka na tũrĩ okuo na gũtirĩ kũndũ tureka atia koguo mũndũ agĩthiĩ kũruta statement kũrĩa bunge nĩ amenyaga ũrĩa aroiga tondũ andũ arĩa mena gũkũ nja nĩ wai na tũrĩ arakaru muno nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua gũtuĩka nĩ ekũinga bũrũri ũyũ Rigathĩ wa Gachagua aingatwo tondũ tũtikĩũragwo gũthiĩ mũmenya naguo gũtikara we tondũ tũtingĩtĩkĩra maũndũ macio mothe turekwo tũranyarirwo mĩaka 24 nĩ moi rĩu ningĩ no kuo tũrore na mũtikariganĩrwo hĩndĩ ya moi nĩ kwarĩ andũ metagwo Akamotho na Akuria wa Kanyingi na Mwenje rĩu nĩ tũrona Kimani wa Icũng'wa na rika rĩu rĩake ithe mũtirakĩrĩona nĩo maragũrwo na hau moke meke atia no mamenya gũtirĩ kũndũ twathire mĩaka 20 na igana koguo ĩno no mĩaka 5 na ndigũcio thutha wa mĩaka 5 ĩno thirikari nĩ ĩgacoka rĩngĩ koguo tũiga twagatha atĩ andũ a magumu tũtirĩ akenu na tũtigũkena tũrĩigua ngoro citũ tũciahorera twaigua mũthuri ũcio gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ gĩake nĩ acoke tondũ ndaririkana ũrĩa mwakire gwĩka kambĩni moimanĩte thutha na mũnene ũcio wa bũrũri ũgwĩtwo Ruto no akorirwo ndoĩ Ngai no akorirwo ndoĩ kĩ andũ acio ũrĩa moimanaga thutha na ũrĩa Ruto na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ anyaririrwo nĩ thirikari ĩyo yarĩ kuo itũ ya Jubilee anyaririrwo nĩ thirikari ya Jubilee nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ruto nawe Ruto ningĩ ũngĩonyarire Rigathĩ wa Gachagua na mana nĩ njũĩ Ruto ona Ngai harĩa arĩ igũrũ ndagakuohera wekaga Rigathĩ wa Gachagua ndeto ũrenda kũmwĩka na inyuĩ andũ aya na inyuĩ mũranyita ndeto ĩyo mũkono no nginya na inyuĩ mwĩmenya harĩa mũrorete tondũ na inyuĩ gĩcamio kĩanyu 2027 tũkamũinũkia rũcinĩ tene early in the morning tũtarĩ na ũndũ ũngĩ tũgeka hĩndĩ ĩyo tũtikaina korwo makara twamũinagĩra ona tũkamba kũnyua cai tũgokĩra tene gũthiĩ kũmaka mwĩke atĩa mũinũke tondũ twĩna andũ aingĩ mũno a bata na andũ aingĩ mũno ega mangĩhota gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ kwa macio rĩ ithuĩ itũũra ritũ rĩa Nyandarua itũũra ritũ rĩa Kinangobu itũũra ritũ rĩrĩ ritũ rĩa Kenya ndoiga twĩ thutha mũno wa Rigathĩ wa Gachagua ta kingpin wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai amũrathime mũrĩega inyuothe nĩ nani njuge ndĩ mwega nĩ nani ndacoka haha o rĩngĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ tũtikenetio nĩguo maratũra nĩ meko impeach Gachagua kwenya na Faith mũrathire kũhetũki finance bill tũramuohera rita rĩrĩ mũmenye tũtiramuohera na mũtitũkenetie tigai gũkunyanĩra Gĩkũyũ gitũ mwarĩ haha mũgĩtwĩra atĩ tũthure Ruto mena mũnini wake Gachagua tigai gũtũhagũrĩra Gachagua ũĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mwamwendete rĩ thaa ici mũramũtua thũ yanyu nĩkĩ tigai kũmũtua thũ yanyu no korwo Gachagua nĩ arahagũrwo rĩ mainũke mena Ruto ithuĩ nĩ tũgokĩra rĩngĩ tene tũthure mũtongoria ũrĩa tũkenda mainũke marĩ erĩ tarĩu nĩ ndĩrathiĩte na gũkũ injinia na kũu mbere rĩrĩa niĩ tũraragi na atumia rĩ
maranjiraga onao ti akenu tondu ni maraigua Gachagua ni arenda kuhagurwo. Tigai gutuhagurira mutongoria witu uria urarugama na gikuyu gitu.